Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Nyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti ya Murang'a, kũrĩa aikari makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ndaya gũcaria motungata ma ũrigitani kuona matirĩ thibitarĩ nene hakuhĩ. Thibitarĩ ya Kikuyu ĩtanambĩrĩria gũthondekanĩra kuo. Mwaka wa 2010 Akristiano a kanitha wa PCA nĩ maheanire mũgũnda ũngĩakwo thibitarĩ na ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ wa itũra rĩrĩ magĩaka mwaka ũyũ. Ndagĩtarĩ nĩ mokaga makarora, ona andũ magoka mageka research makona nĩ kwega tondũ kwĩna andũ aingĩ no thĩna gũkoragwo wĩ rũthingo. Twina area nene muno ya expansion. Secondary no gwĩcia no wone building itũ rĩhana thĩ guothe nĩ kũrĩku gũkũ twina kũndũ kũngĩ tũngĩka expansion, koguo in future ona no tũkorwo nginya na maternity. No nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca mwaka ũyũ ndwarĩkire wega na nginya ti mũirigĩre, ũndũ ũrĩa watũmire thibitarĩ wa Kikuyu kũrũgamia ũteithio ũrĩa wamerĩte kũmatwarĩra wa macini cia ũrigitani nĩ ũndũ wa guoya wacio kũiywo. Tondũ moigire matingĩrehe indo ciao kũndũ gũtarĩ na security. Na tũgĩikara thĩ ta athuri elders tũgĩciria ũhoro ũcio na tũkĩgĩa na LCC tũkĩrĩkanĩra na members nĩ tũkũgeria gwaka rũthingo rũu tondũ nĩ rũratuĩka hindrance ya nyũmba ĩno ĩtuĩke ya kũhũthĩka ta thibitarĩ. No ihinda rĩrĩ nĩ tũhoete Ngai na nĩ tũkinyĩtĩkĩtie ikinya na nĩ tũrehoya andũ a wendi mwega moke matũteithĩrĩrie na nĩgetha tũhote kũhingũrĩra community ya gũkũ thibitarĩ ĩno. Rĩu matũraga mathĩnĩkaga gũkũ magĩtarĩria hĩndĩ ciothe mũrimũ wa kũharwo gatemo ũngĩtuthũka Murang'a, itũra rĩa Nyaga nĩkuo wĩhagĩrĩria na to mũrimũ ũcio tu, amu matũra ma Njai-inĩ na Mũkũrwe marĩa marĩ o mwena ũyũ nĩmo makuĩte andũ aingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kumana na marũrũ ma COVID-19. Tarĩu mũthenya ũngĩ tũrahingĩirwo na gũkũ gwitũ rũgongo Mũkũrwe Njai-inĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa mũrimũ ũyũ twĩnaguo kĩng'ũki, na nĩ tuonire thĩna mũingĩ mũno mũnene mũno andũ aitũ gũkũ tũratũthiaga ũtukũ, hĩndĩ ĩngĩ twarĩ gũkũ twanyitĩtwo nĩ kĩng'ũki gĩa kolera. Twarĩ na thĩna mũingĩ mũno na ũndũ ũcio wahutĩtie itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nyaga. Makaya ta maya nĩmo maikĩtio nĩ atumia magĩtarĩria ũrĩa mathĩnĩkaga hĩndĩ ĩrĩa marenda kũheo ciana. Mũno mahinda marĩa ciana ciakwa ndagĩaga nĩ ndagĩaga thĩna mũno, ona makĩria ngatuĩka wa kũherwo gwakwa mũciĩ. Tũrahoya mũno andũ acio macoke thirikari na yethie tũteithĩrĩrie nĩ tondũ gũkũ rĩ twĩna andũ aingĩ mũno, twĩna andũ aingĩ na twĩna ciana nyingĩ, mũrona twĩna secondary haha, secondary mwana arwara thukuru no athire Kĩhumbu-inĩ kana Kĩonyo, no haha rĩ no tuko tũgĩteithĩka. No hoe andũ arĩa a gũkũ gwitũ mũciĩ, arũme a gũkũ na arĩa tũrigicĩirio nao arĩa mathiĩte na makona mawari na hau ũguo metĩkire gũcokia makinya na mũciĩ tũhote gũtungata matũra maya maitũ na mahote ma gũthiĩ na mbere na gwĩkũra. Aikari maugĩte thibitarĩ ũyũ ũngĩrĩka no ũtuĩke kĩguni kĩnene kũrĩ o, amu no manyihĩrio thabarĩ ndaya iria mohaga magĩetha ũrigitani, na to ũguo tu ĩndĩ ũngĩrehe nginya mĩeke ya mawĩra na matũra maya makũre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyaga Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inyuĩ ta kanitha nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga